281. Maita mere mwaka muhituku cikaro cia mbunge ciihurire na njira a Kenya materega kuona abunge makihanyukia mubango wa kuhitukia mogaruruku watho-ini wa kigina uria president acokire guteaniria na mubango-ini wa kuhagura munini wa president wa keri rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 Rigathi wa Gachagua. No ihinda iraya a Kenya matugagwo na mbica cia mbunge iri utheri nginya kumwe ikaga ambunge 50 aria magirire gukorwo mari hamwe niguo gikaro o giothe githie na mbere. Honorable members, no gatagati ka ndereti ndito ya ambunge gutira cikaro amwe maiyukitie wira wao no ritu na riria maga gikaro-ini kia hamwe makoragwo cikaro-ini cia kamiti iria cikoragwo ciri ngoro na muoyo wa utungata wa mbunge. As we retreat, we want to assure gutari na kamiti cia mbunge mihango ya nyumba ya iciriro no kuharagana ingiharagana ni undu giikaro kia hamwe gitingihota gwithirania wira wothe na mihango mingi iria ikoragwo karenda-ini ya ruhonge ruru rwa thirikari. Laws are made in committees. Wananchi hawajaielewa. Debate is in parliament for you to see what we are talking about, but the law process is made from committees. So saa zingine tukikosa plenary team, a quorum, it is not because members of parliament are not working. They are busy in committees to make laws. Gukorwo na kamiti nyingi guteithagiriria mihango mingi itwarithio na mbere ihinda-ini rimwe noguo wira wa mbunge ukahutha. Mamwe ma mawira ma kamiti ni guthurima mawatho, guthurima na kuhitukia bajeti, guthurima mitaratara ya thirikari kuona kana ni iratwarana na watho, gutabania uthuthuria, guthurima maabitha a thirikari aria mamurwo na gukuruhania muingi mitaratara-ini itiganite ya uthondeki wa mawatho. Muthenya wa wairi kiroko na muthenya wa wena kiroko na ringi muthenya wa wetano muthenya mugima ikoragwo ire cikaro cia kamiti icio tondu hindi iyo nirio kamiti ri ihotaga guthie amemba a kamiti mahotaga kurora maundu maria mariho na karamu na magnifying glass magathoma makona maria marona mari mega na makona maria makwenda gucenjio na makona ona ni mariku mafatie kweherio na ni mariku mafatie kuongererwo. In the management of any TVET in Kenya, then and now. Mbunge ya 13 ina kamiti 44. O mũmbunge akoragwo e mũmemba wa kamiti na he aria makoragwo thiini wa kamiti makiria ma imwe. O ministry ya thirikari ikoragwo na kamiti ya mbunge iria imithurimaga na kamiti 20 nicio cikoragwo na mawira ma guthurima ministry cia thirikari ya Kenya Kwanza. Kamiti icio ingi 24 ni cia budget na uthurimi. Kuringana na unduire na mitaratara ya mbunge, kamiti cia uthurimi cirugamagirirwo ni ambunge aria moimite mwena wa aria nini na nio makoragwo mari aingi mumbire-ini wa kamiti ici. Kamiti ici ni nini noguo ni kuga ati urugamiriri wa kamiti nyingi uthukagirwo mwena wa aria aingi. Kamiti yumbagwo ni amemba 15 na niguo giikaro gia kamiti githie na mbere gibataraga ambunge 5 no senate gibataraga amemba 3. He kamiti iria cikoragwo no ritu gukira iria ingi. Kwa muhiano, kamiti ya bajeti mbunge-ini ya bururi iria irugamirirwo ni mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ikoragwo iri gitugi kia uruti wa wira wa kamiti icio ingi tondu riendekithia o riothe ria watho mbere ya rithiete kamiti-ini iria yagiriire kurithurima no nginya kamiti ya bajeti yambe iri thurime ikirora kana riendekithia riu rirabatara guthukirwo mbeca. Yahitukio ni kamiti ya budget igatwarwo gwi kamiti iria bilio yagirwo no kuragithia. For instance, bili ya agriculture gathi kamiti ya agriculture kana ya finance gathi kamiti ya finance. Kamiti yo gaikara thi karora negathurima neko na bili kana nikinyaniri ikiro iria cia batakana ni bili guteithia muingi kana ndiguteithia muingi. Yo ima hau igacokio ru thiini wa mbunge yetikirio ithie publication igoka igeko first reading. Eko first reading ni cokagio gwi kamiti na gwekwo public participation. Na hau niho havata muno. Hindira mukona ati ni kwarirwo hena bili ri public participation mugetekagera kumira mukaheana mawaidha manyu kana mukakorwo mukiheana maundu maria mungienda thiini wa bili iyo. Like if you are a committee, you serve in a committee of agriculture. Sheria za agriculture zinatengenezwa kwa committee ndio zinaletwa for debate. You cannot make laws na watu 349. Hapana.
You make laws kadogo kuamend, alafu unaleta unawaconvince wengine wapigie kura from that committee. So that is why members of parliament like being in committees. In fact, bunge tutwaraga report iria twandikite kuma guku. Tondu guku nikuo wira urutagirwo. Nijua andu ni maroraga bunge ugo makauga aya matiukaga guku twamathurire gukoragwo gutari andu. No abunge ni mekagira inya muno wira wa committee. Ndungiana mubunge uratira committee na guciano ona riu. Ndothe magoka tondu guku nikuo wira uri na nikuo report itu reke njuge petition yoka kuri speaker kamituma committee-ini na turabatara tuthie tu report koguo no muhaka tumirutire wira na twandike nigetha tuthie tuka report in the house. Cikaro-inĩ ici ambunge makoragwo na kanya ga kũria ciũria na gũthũrima ũndũ na kinyi amu ihinda rĩa kwaria rĩtikoragwo rĩkunderetio ta gĩikaro-inĩ kĩa hamwe kĩrĩa gĩkoragwo na amemba 349. Rĩmwe ambunge nĩ magaga kanya ga kwaria gĩikaro-inĩ kĩa hamwe no kamĩtĩ-inĩ andũ anini mahotithagia o mũndũ eitũrũre meciria make na muonere wake wa maũndũ. Igũrũ rĩa ũguo maũndũ matihanyũkagio kamĩtĩ-inĩ na njĩra ĩrĩa mahanyũkagio gĩikaro-inĩ kĩa hamwe. To be acting on behalf of the public as a trustee to acquire that loan on your own now when the loan come and it is distributed among yourselves, isn't that fraud? And you're supposed to be charged in court. Yes, because BOT was running the entire institution, which is illegal. It was illegal at that time. It was illegal because there was an act. 2013. But an act did not repeal the other act. Do you understand law? Na riu turi anini uguo ri o mundu ni akuigua haria kuriria kiuria na kiuria kahota gutariria. Riu tukandika report hinyu. Utungata wa kamĩtĩ wandĩkithĩtie ũhotani nĩ gũkinyanĩria maũndũ marĩa matangĩringithio nĩ gĩikaro kĩa hamwe kĩa mbunge, kwa mũhiano gwatha mũira ũndũ-inĩ o wothe oke arute ũira wake, gũtabania cikaro ihinda-inĩ o rĩothe tondũ cikaro cia mbunge ya bũrũri no cia mũthenya wa kerĩ, wa gatano na aramithi, na kuoha thabarĩ cia kũngania ũira na kũgayana wĩra gatagatĩ ka amemba. No na makiria thutha wa nyumba ya Bunge Towers kuhingurwo, kamĩtĩ nyingĩ nĩ cihotaga kũruta wĩra ihinda-inĩ rĩmwe. Kamĩtĩ icio ciarĩkia kũruta wĩra rĩ, icokaga ikandĩka report ĩrehagwo thĩinĩ wa bunge, nĩgetha ambunge aya angĩ othe rĩ magathikĩrĩria report iyo na makamĩarĩrĩria na kũrĩ amwe maugaga aca ona kamĩtĩ yugĩte ũguo rĩ, niĩ haha woni wakwa nĩ tofauti na koguo rĩ nĩ ngwenda kũrehe kĩndũ gĩtagwo amendment. Cikaro icio cia kamĩtĩ na cia bunge ĩrĩ yothe rĩ nĩ cia bata mũno. Rĩu committee ya budget nĩ twikaga nĩyo the most kĩrĩa nĩyo ĩkoragwo na hinya mũingĩ mũno tondũ committee ici ciaria maũndũ ma ciatwara estimate ciao nĩ committee ya budget yugaga. Koguo kuria nĩ gũkoragwo lobbying nene mũno kuria kwa budget tondũ nĩo macoka makauga mbeca icio cihana o committee ĩrenda mbeca cigana ona tũkũmana ici negathi na ũrĩa yauga the final. Koguo nĩyo most important budget committee. Nĩ wega mũkamenya mbunge wanyu kamĩtĩ ĩrĩkũ tondũ ona ũtarĩ wa kamĩtĩ ĩyo no ũthiĩ warĩrie kaũndũ ge thĩinĩ wa kamĩtĩ specific. Na wa mũico nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ woka thĩinĩ wa mbunge rĩngĩ tũroragwo mũno hĩndĩ ĩrĩa tũraikia kura kana rĩrĩa kũravotwo no he wĩra mũingĩ mũno. Koguo ajumbe matanavotire ũkambaga makamenya kana nĩ mambĩte ku understand kĩrĩa maravotĩra tondũ kamĩtĩ nĩ ĩkoragwo na report icio nyingĩ mũno na nĩkĩo rĩu monaga ambunge angĩ no mathiĩ marie kaũndũ rĩngĩ mauge matiathomete no tondũ matirarĩ kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa rĩngĩ mũndũ akoretwo oete time ya kũmenya hena bill ĩno ĩroka tondũ nĩ korora bill nyingĩ mũno thĩinĩ wa mbunge na njĩra mbunge statement imwe tũraruta rĩngĩ nĩcio itũmaga tũhũrwo. Ũngĩga wendo athomete rĩu watũma arĩa angĩ mahũrwo ũguo nĩ kũheanio mbeca na nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩake gũtirĩ mbeca ciaheanirwo na ũrahenania kĩgongona-inĩ rĩu we wacambithia wenzako na wacambithia nginya arĩa ona wewe cambithia tondũ wĩ thĩinĩ wa mbunge ĩyo. Cikaro cia kamĩtĩ citiũkaga ũtheri, ambunge nĩ maheagwo njoherera cia o gĩikaro, arũgamĩrĩria kamĩtĩ na anini ao maheagwo mbeca nyingaingĩ na makoragwo na hinya wa gwathĩrĩria mwerekero ũrĩa kamĩtĩ ĩkuoya, ũndũ ũrĩa ũtũmaga iturwa ici citĩrwo mata nĩ andũ aingĩ. Gĩkoragwo kĩrĩ kĩgeranio harĩ kĩama kũiganania mathabu ma ũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ tondũ nĩ mũtaratara ũkoragwo na ũhoti wa kwahũrania kĩama na ngwatanĩro cia ũteti.
Kiama gikoragwo na uge munene guoka ni kuga o mumemba eguthie kamiti-ini iriku. Ambunge maihuria namba ya amemba kamiti macokaga guthura muikariri giti na munini wake, ona gutuika kaingi matua ma arugamiriri makoragwo matuitwo ni kiama kuiganania mathabu moteti mbere ya amemba marikite guthurana. No utungata wa kamiti rimwe ni ucuhagirirwo ni ucuke gukirikana ati rimwe cikoragwo ciri cikaro cia gwitia mahaki na ambunge gwithondekera utonga. Imwe cia thitango iria kamiti citemanagirio ni gwitia arugamiriri a honge cia thirikari na cia andu kiumbe mahaki niguo mahitukirio mawatho, bajeti, mehererio thitango kana maheo mawira. Waganu uyu gutuikaga utenderaga riria kwina njama cia uhagurani. Kwa muhiano, riria mubango wa kuhagura uria wari minister wa urimi Mithika Linturi watemanirio, kamiti iria yamuhereirie thitango cia thuguri ya bataraitha ya Mathara ni yekuirwo kwamukira mahaki. And a disclosure has been made to me that questions and alleges impropriety and misconduct by some members of the committee. And I'm not talking of anything out there. I am talking of things disclosed to me as a lawyer and a member of this house. In that event, Mr. Speaker, it is necessary legally and by our procedures that such an issue is referred to the Powers and Privileges Committee first. Because in the event that there's any truth in it, they need to vitiate the entire report. Bururi-ini mwario wa Ngema, kaunti cia Meru na Nyeri nocio citari ithabu-ini ria utongoria wa kamiti cia mbunge ya bururi. Kiambu ikoragwo ithukiirwo iturwa iria nyingi makiria ithatu iria cinyitirirwo ni Kimani wa Icung'wa, Gathoni wa Mucomba na Alice Ng'ang'a. Mubunge wa Nyeri tauni anyitirire ati uria urari munini wa president niwe wahingicire matanya ma ambunge a Nyeri aria mendaga kurugamirira kamiti. But the deputy president said he is able, he is everything. He will be deputy president, he will be minister. In fact, for us who are members of parliament, when we tried to vie for chairmanship of parliamentary committees, he said, no, leave it alone, I am your chairman. So we had one man who amassed all power and influence around himself. No tungata wa kamiti ugitugagirio rimwe wagi wa ambunge niguo cikaro cithie na mbere no undu ukoretwo na ihingica iria irathararia utungata wa mbunge, undu uria mutongoria wa aria aingi anyitirire ati ucungireirio ni kugonderera kwa arugamiriri kamiti imwe, na nikio mwaka ukite anyitirire ati ni kwagirire kugathikwo mogaruruku rugamiriri-ini wa kamiti imwe maundu monekane kana ni megucenjia. Na Waweru ni ngwenda kuiguanira na Kenya ati cikaro ici cia mbunge iri yothe ri mwena witu ta ambunge ni tubatie gwicokera tondu rimwe ri ni turaga gukorwo thiini wa mbunge na namba uria ciagiriire, na tondu ni mwikaga uhoro wa kurank mbunge ambunge uria mararuta wira ri, no nyende gukuhe challenge ati gicikaro giki kingi kia mbunge ri, inyue muri andiki a mohoro ri mumenyithia Kenya hari mithenya iria gicikaro giki kinene kia mbunge gikoragwo kuo, ona kamiti tondu wathie mucemanio wa kamiti ri no nginya wikire kirore ati ni urathire mucemanio na ndungikirwo kirore ni mundu ungi. Sometimes wanafika hapo wengine wenye si wa coffee growing areas, for example watu wa watu wa minyama, they are called pastoral communities. Siku hiyo wakiona debate ni ya coffee wanatoka because it doesn't concern them. That is what sasa unapata tuko na hiyo challenge ya quorum. Haya, ukiongea juu ya pastoral communities unapata mtu kutoka kwetu in Kisii anatoka because it doesn't concern him. That is why unapatanga saa zingine quorum kwa parliament iko na hiyo challenge, but laws are made in committees.
Utungata wa kamĩtĩ cia mbunge na senate ukoragwo hanaine na njĩra nene rĩrĩa kwagĩa na ũndũ ũrabatara gwĩtĩkanĩrio nĩ mbunge cierĩ nĩrĩo gũthondekagwo kamĩtĩ ya hamwe ta ĩrĩa ĩrĩ gakumbwo hĩndĩ ya ndũgamano ya ũgai wa mbeca. Igũrũ rĩa ũguo, gwakorwo na ũndũ wa hi na hi, kamĩtĩ ya mwanya nĩ yũmbagwo na yarĩkia wĩra ĩgabunjwo o rĩo, kwa mũhiano rĩrĩa kwĩna mĩbango ya ũhagũrani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.